Maabitha borithi nĩ meriga kũnyita icunjĩ cia mĩtĩ ya kĩmerera ya Sandalwood mũtitũ-inĩ wa Samburu kuma mwena wa Mwamba ĩgĩthiĩ kwendio kũndũ gũtiganĩte, biacara ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩrĩirwo mũkana guothe bũrũri-inĩ. Kũringana na County Commissioner wa Samburu John Korir, igoti nĩ rĩheanĩte rũtha rwa kũmundia mwaki icunjĩ ici. Mali ilipatikana forest ya Samburu, ilitoka upande wa Wamba na ikaweza kushikwa, na siku ya leo ni kwamba tumepata court order ili kuweza kudispose ama kuweza kuchoma ili iweze kutoka, isirudi kwa black market. Hii ni mali ya dhamani ya zaidi ya milioni 40 na hii yote imeshikwa wakati moja. Aikari a Maralal nĩ mamenereirie biacara ĩno makiuga ĩrongoririe kũhukia mĩtitũ na gũthũkia marĩa matũrigicĩirie mwena ũcio, makĩũria thirikari, honge cia kũramata mĩtitũ o hamwe na borithi maingĩrĩre nĩguo kũhukia biacara ĩno ĩrĩa ĩnjĩkĩrĩre mũkana. Mimi sifurahi kabisa kabisa, kwa sababu kama mkaaji wa residents wa Maralal nimejionea ajabu historia. Sijawahi kuwa na masho nikiona kitu inachomwa mamilioni. Na hiyo sio milioni, ni miti ya Samburu County imeisha. Tunauliza department ya forest kuja utusaidia kwa county yetu kwa sababu misitu itaisha. Rĩu mũingĩ nĩ ũrĩtio kũhũra riboti ya arĩa marahũra biacara ĩno kuona maumĩte nja wa county ya Samburu magoka kwĩguna o ene na merutĩre kũmenyerera mĩtitũ nĩguo gũcokia riri wa mĩtitũ ĩno, kuona endia a icunjĩ ici maramunya mĩtĩ na mĩri yayo nĩguo ĩhuke kaimana. Kwa hivyo ile ninahimiza ni kwamba watu wetu waweze kutambua na kuhifadhi misitu yao, isije ikaharibiwa na tamaa ya watu wa nje kujitafutia pesa ilhali wameharibu mazingira ya Samburu. Lakini tukiruhusu namna hii, hatutakuwa na historia, hatutakuwa na heritage yetu, tutakuwa meharibu ilhali hata ijafaidi wakaji wa Samburu. Mũtĩ wa kĩmerera wa Sandalwood nĩ namba 2 harĩ mĩtĩ ĩrĩa ĩ goro mũno thĩinĩ wa thĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Biũ wa Wambui.